Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni athite maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Samburu na gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley mwena wa Rũgongo mahukia atongoria a ũteti akĩwa onjoria hamwe na andini arĩa makoragwo marĩ itugĩ cia wĩkinaĩ wa aici mahiũ na ũragani mwena ũcio. Akĩaria thutha wa gũcera wabici-inĩ cia cibũ wa kisima Suguta Samburu ya ithũĩro kũrĩa acemanĩtie na anene a honge cia ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley na kaunti-inĩ ya Samburu, Kindiki augĩte ona arĩa mateithagia ekinaĩ acio kũbanga o hamwe na makomanda a ekinaĩ acio gũtirĩ mũndũ ũgũthaithwo nĩ watho. Thank you.